Ũrĩa ũngĩ nyambe ndĩmwĩre aspect ĩno, mũthoni, nĩ maũndũ matatũ. Nĩgetha ũhote kuohanĩra, no nginya ũkorwo wĩna maũndũ matatũ. No nginya, yani, kuohanĩra nĩ maũndũ matatũ. Kwĩyohera we nĩkĩo kĩa mbere. Wohere mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha nawe woherwo. Wambe wĩyohere we. Kwĩyohera. Yes, ũcio ũngĩ. Nĩgetha wohere ũcio ũngĩ, nawe woherwo nĩ acio angĩ. Nĩ acio angĩ. Ĩĩ. Oh, ũguo acio forgiveness nĩ maita maigana? Ĩ, matatũ. Matatũ. Haya, mũndũ no orie atĩrĩ, nĩkĩ ndĩreyohera? Ĩni. Nyambe ngwĩre rĩu nĩgetha rĩu tũiguithanie, na nĩkĩo ndauga topic ĩno nĩ ndiku na nĩ nditũ. Wa mbere nĩ atĩ andũ arĩa twanonana makĩyũraga aingĩ mũno nĩ kwĩmena nĩ ũrĩa arekire. Na no nyende gũkwĩra, rĩrĩa mũndũ areka ũndũ ndamenyaga, acokaga kũrealize nĩ eka ũru. Arĩkia gwĩka ũndũ ũcio akemena, atangĩyohera, aikaraga na kĩndũ gĩtagwo self guilt. Na self guilt nĩ tũkwaria na njĩra ndikandikĩru hanini, na onokorwo ti ndagĩka ĩno. Na ĩyo ĩtwaragĩrĩra mũndũ kwĩikia mwaki-inĩ, mũndũ agathiĩ akeyũraga, mũndũ akeikia irima, mũndũ akeikia iria-inĩ, mũndũ akeikia ngari-inĩ, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo self guilt. Nĩ Guilt na kũigua nĩkũ nĩ? Nĩ thitango. Ĩ, nĩ ũkaigua thitango ciĩ thĩinĩ waku, ũkaigua wĩna wĩhia. Ah, wa mbere ta rĩu nĩ ta wĩcirie ũthiĩte ũgakora kana kanini ga kairĩtu ũgakanyita kĩa hinya, kana ũgakora we wĩ mũtumia ũgathiĩ ũgeka ũndũ ũtarĩ mwega, yani maũndũ marĩa we ũĩ matarĩ mega. Wona warĩkia gwĩka ũguo ũkarakara, ũkeiguĩra wĩna marakara. Ah, na mau nĩ marĩa mekirwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Judas. Judas ĩno ndĩrenda kwarĩria haha, Judas arĩkia kwendia Judas mwathani. Ĩĩ, arĩkia kwendia mwathani, anengerwo mbia ekĩra mũhuko, akĩigua mena, tondũ nĩ aroĩ maratwaranaga nake, nĩwe ũrarĩ treasurer, nĩwe mũhonokia wa thĩ, nĩwe ũkoretwo. Nĩrĩa anengerwo mbia, arĩkia gũcihũthĩra, akĩigua kĩndũ gĩtagwo guilt, akĩigua thitango nditũ thĩinĩ wake, akĩrakara. Marakara macio onanirie naguo aumire ndeyoheire we, nĩkĩo gĩatũmire eyũrage. Arĩa mareyũraga ũmũthĩ, arĩa maranyua ndawa, arĩa mareka maũndũ maya mothe, nĩkĩo gĩtagwo self guilt. No ũkorwo nĩ wathire hĩndĩ ĩmwe ũgĩciria tondũ wĩna ng'aragu ya mĩhĩrĩga o ĩrĩa ũkĩgĩagwo nayo, tondũ ng'aragu nĩ cia mĩhĩrĩga mĩingĩ, ũgĩthiĩ ũkĩitanga, ũkĩitanga, rĩrĩ rĩngĩ ũkĩrwara mũkingo kana mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩrwaragwo. Wona waigua nĩ ũrwarire na rĩu nĩ kwariga nĩ atĩa ũngĩ ũgwĩka, ũkaigua wĩna kĩndũ gĩtagwo self guilt, ũkeĩra nĩ ũkwĩyũraga. Tumia anathiĩ hĩndĩ ĩmwe agathiĩ akaruta twana, akaruta twana, o agĩa ihu akariga thĩ, o agĩa ihu akariga thĩ ũguo, agacoka agathiĩ thibitarĩ akerwo ndarĩ na mwana ũngĩ nda, ndangĩgĩa ihu rĩngĩ. Ĩyo ĩtagwo self guilt. Na rĩu ĩyo nĩyo ũrauga twĩyohere. Atangĩyohera we mwene, ndangĩrekera mũndũ ũngĩ, ndangĩhota, tondũ already we mwene nĩ mũhinyĩrĩrĩku, we mwene na thĩna, na mũndũ wĩna thĩna ndahotaga gũteithia ũrĩa ũngĩ kuma thĩna-inĩ. Ĩyo ona ti kĩrĩ ĩkĩrĩ ndikĩru mũno rĩu ĩno. Rĩu Tondũ nĩ nĩkĩo maũndũ we wĩkĩte. Nĩkĩo kĩratũma njarie ndeto ĩyo, na nakĩo ndambĩrĩra nayo, tondũ ũtangĩkorwo we wĩrekeire, ndũngĩrekera ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ũrĩa wĩrekagĩra nĩ raithi mũno kũrekera ũcio ũngĩ, no angĩkorwo ndwĩrekeire we mwene, ona we ndũrekagĩrwo nginya nĩ acio angĩ, na ndũhotaga kũrekera arĩa angĩ. Icio nĩ tũgũkinya hĩndĩ yacio, tondũ topic ĩno no ĩthi mĩeri ta 10 o tũkĩmĩaragia ya kũrekanĩra, tondũ nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Na rĩu haha rĩ, ha self guilt rĩ, haha nĩ kinya andũ arĩa manekora ihoero-inĩ iria citagĩrĩirie. Ĩĩ. Ta rĩu nĩ ngwĩciria nĩ ũronire kũrĩa mũtitũ wa Shakahola. Tiga wa Shakahola, ona wa Shakahola ũraria wĩ kũrere haha Kĩmende. Ĩĩ, nĩ kũrarĩ ũhoro ũrarĩ taariba-inĩ. Ngwĩciria no ũkorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ busy gũkũ, no ũkorwo ndũnona. Ah, kũrarogotirwo iratũ, nguo cia thĩinĩ cia atumia nyingĩ, airĩtu o wiki ĩno mararĩ kũndũ maragimaragio. Nĩguo Ĩĩ, kũu ndona. mũtitũ-inĩ ũcio. Ah, nĩ Kĩmende haha. Ĩĩ, haha Kĩmende, haha Kĩmende, mũtitũ ũyũ haha wĩtagwo wa Bathi, hau hau ũguo, hau hau ũguo ndemu-inĩ ĩyo ĩ hau rĩ, hau hau nĩho thakame ĩrakoretwo ĩkĩhĩba nĩ ũrĩa atumia marengangĩtwo mĩĩrĩ yao. Ũngĩrora ũguo nĩ ũgũkora, ũngĩigua ũhoro ũcio nĩ wakinya kũndũ kũngĩ, ũkaigua wĩna self guilt. Kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũigua iguaga rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka. Reke ngwĩre na mũthoni haha, nĩ ngwenda ũnyite haha. Njĩra. Wanona mũthuri wateire mũtumia wake mĩaka 60, no athiĩ Tanzania kana kũrĩa kũngĩ athire, agacoka agakuo kabagi gake, agoka nako, agacoka o gwaku. Ararĩ ngathĩti-inĩ ĩyo. Ĩĩ, na mũgoka mũgaikarania nake na kĩ, nĩgetha acoke ambaga kwĩrekera. Ĩĩ, ona atarĩ mũrekere nĩ mũndũ ũtanamba kũrekerwo nĩ acio angĩ, ũtanamba kũhoya mũrekera kũrĩ arĩa angĩ, ũtanamba gwetha ũrĩa aya angĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũiguithania, wagĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩrekera we mwene, we ũigue niĩ nĩ ngwenda kwĩrekera. Ũtangĩĩrekera, hatingĩgĩa na kĩndũ gĩa gũtũma ũrekere ũcio ũngĩ, nawe ndũngĩrekerwo. Ũguo nĩguo merĩ. Rĩu mũndũ nĩ kuonania onanagia, tondũ ũngĩĩrekera, mũndũ nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo change of attitude, tondũ mũndũ wothe wĩ marakara ma gũkorwo nĩ arĩ na guiltiness o yothe, akona attitude ĩrĩa akoragwo nayo ĩmũtwaragĩrĩria gwĩka maũndũ, na nĩkĩo kĩanatũma wone mũndũ agĩtwara ngari. Ta rĩu rĩrĩa rĩothe wanathiĩ bara, wanona mũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, agũtwaraga ngari atĩa? Amwe nĩ kwaga kwĩrekera. Ma speed. Amwe ti speed, nĩ attitude, ona ndarĩ kũu. Aringanĩra oragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ tweka? Ona ndaramenya nĩkĩ meka, tondũ ndauma kuo. Ĩ, we ndauma, we auma mũndũ ũngĩ. Icio ciugo nĩcio ndĩrenda kwaria, njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe we wĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, number one, ũtanamba kũhoya forgiveness kũrĩ arĩa angĩ, if you know you have sinned, if you know wĩna guilt of any kind, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩrekera. Ĩta wĩte kamũcemanio. He kiugo kĩ haha, mũthoni, na no nyende gũgĩthoma tondũ nĩ kĩega. Tũthomere. Tondũ rĩu nani ngaga ciugo, rĩu ndiramenya nĩ atĩa ingĩka. Na rĩu na nĩ ndaiguire mũndũ ũngĩ auga atĩ mũhunjia ũtarĩ kamũhari nĩ arĩ kahari. Ĩĩ, nĩ akoragwo ũngĩigua mũhunjia ũtarĩ Kahari nĩ gacigo, nĩ Ĩĩ, nĩ atigĩtie gacigo. handũ. Ĩĩ, nĩ arĩ gacigo. Kamũhari ke thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 4, kamũhari ga gatatũ, ga kana, karauga atĩrĩrĩ: "Gĩaga na guoya na mũtige kwĩhia. Teretaga o mũndũ na ngoro yake, teretagai o mũndũ na ngoro yake arĩ ũrĩrĩ, mũgĩkiragĩre." Ũtanauma ũrĩrĩ waku, ũtaneka ũndũ ona ũrĩkũ, ũkagĩra thaa 9, amba wĩte ngoro yaku kamũcemanio. Ũtanamba kuma gwaku nyũmba, amba wĩte ngoro yaku kamũcemanio. Ũtanamba gwĩka ũndũ o wothe, ĩta ngoro yaku kamũcemanio. Ikarai we na ngoro yaku, nĩgetha ũrore kana nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma ũthiĩ wĩ mũrakaru na ũrakarĩre andũ. Ndanakora atumia arakaru mawĩra-inĩ. Hey! Waingĩra, ona ndangĩenda gũkuona. Rĩu ena mambo. kĩ attitude gĩake. Andũ amwe nĩ makiugaga atĩ nĩ ihinda rĩa mũtumia nĩ rĩkinyire, no angĩamba kwĩrekera maũndũ maingĩ mũno marĩa akoragwo namo, tondũ kwĩ mũndũ wĩkaga maũndũ nĩ ũndũ wa kũforce, ageka maũndũ nĩ tondũ matiramũka wega, agakorwo e mwena ũrĩa ũngĩ wa rũhiũ. Ĩĩ, ona maya wauga ma atumia rĩ, imwe ikorwo irĩ ciĩgwatio. Nĩ cigwatio. Rĩu kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩho ciroragio. Nĩ heragwo runagĩra harĩa rũhũthĩire. Rũhũthĩire, nĩ ma. Rĩu kũhukunĩra harĩa rũhũthĩire nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ena self guilt, ena thĩna enaguo. Rĩu thĩna ũcio atwaragĩra andũ. Ũtangĩamba kwĩrekera we mwene, no nginya ũrĩtwarĩra mũndũ, na wana watwarĩra mũndũ, thĩna ũrĩa ũkaga nĩ atĩ nake nĩ kũrakara arakara, tondũ nake akiuma ona make. Oh yes. Ũguo kĩrĩa gĩkũbatarania nĩgetha tũgĩũka wĩra, we na aruti arĩa mũrutithanagia wĩra, we na atongoria aku, we na andũ arĩa angĩ, nĩ mwambe kwamba kweheria kĩu gĩtagwo self guilt thĩinĩ wanyu. Rĩu ũngĩrekera, ona mũthoni angĩũka gwĩke kaũru, nĩ ũkũmwĩra nĩ ngũkũrekera, tondũ we onawe nĩ wĩrekeire. Ũtangĩkorwo wĩrekeire, ndũngĩhota kũrekera acio angĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na ngwĩre andũ amwe rĩ, mekaga maũndũ nĩ ti tondũ nĩ mekwendaga, no nĩ tondũ mauma na mũsukumo. Nyambe njarie hanini, njuge atĩrĩrĩ, wage gwĩtĩkia kana wĩtĩkie, believe it or not, the concept of forgiveness is very simple. Ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno. Niĩ nĩ njũĩ andũ matingĩtĩkia ũguo ndoiga. Concept Kwĩragwo kinya kuga thengio nĩ raithi mũno, no sorry. Ĩĩ, no nĩ very simple. Ta rĩu rĩ, angĩkorwo no wende kũruta mwana kana nona ciana nini, kana kanini, ũngĩkaruta kũrekanĩra, ũngĩkaruta kwĩrekera, ũngĩkaruta kũhoyaga mũhera, maũndũ macio no gatũre gekaga. Nĩguo. Na ũguo nĩguo gũthia, no thĩna wayo nĩ rĩrĩ, nĩ attitude, nĩ ũrĩa mũndũ ekuoya. Aya, haya, tareke ngwĩre Muthoni na twarie ma. Yes. Ihiko nyingĩ wonete ithirĩte, ithirĩte nĩ ũndũ wa kaũndũ kani kani. Niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũcira cira na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjigua, na akorwo nĩ ũkũnjigua pole, we ũkũmenya hihi nĩ waku. Kana ũhana waku. O ũrĩa kũrĩ, Yes. ũrĩa ũkũwoya nĩwe ũĩ. Ndacemania na mũthuri na mũtumia akuĩte indo akĩinũka. Nĩkĩ nĩ kũingatwo, ngĩgĩthiĩ gwetha mũthuri, tondũ nĩ ngũkĩendaga kwamba atanagĩthiĩ kũnene twaranĩrie. Ngĩmũria nĩkĩ woria mũtumia, akĩnjĩra nĩ nguo. Ngĩmũria nguo yeka atĩa? Ĩhĩ, nĩ thikati hau ekĩrire, ndarakara. No rĩu rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, nĩ njerũ? Aca, nĩ wagũrĩte? Nĩ niĩ. Ũguo rĩ, thĩna ndwarĩ thikati ĩno mũtumia ekĩra that day. It is an attitude, nĩ ũndũ uma Na mũgũri naguo. Nowe. We nowe wagũrĩte, mũtumia ũcio akĩrĩ owe. Na nĩũĩ mwana wao arĩire thĩna mweri na wiki 3, tondũ mwana nĩ atigwo na ithe nĩ auga ndegũthiĩ. Rĩu nyina athiĩ na indo rĩ, mwana atigwo e wiki. Nĩ mwana rĩu mũgima ona ũraruta mawĩra make, nĩ ahikanĩtie. Rĩu ndĩraria ũhoro wa mũndũ mũkũrũ, no gakĩrĩ kana kanini. Ah, rĩrĩa twacemanirie na ithe rĩ, ithe arathiĩ kũruta wĩra kũndũ arutaga mawĩra, nĩ mĩtĩ athiaga kũrũnda. Rĩu mwana ũyũ ũrĩa amũkuagĩra ngima na mũnyore, nĩ rĩrĩa kwarĩ tũmĩnyore tũrĩa twakĩrĩa. Haya, Twabanirwo. Rĩu okaga ndahu nda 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 ona ndacenjagia mwana na ndamũthambagia, aigagĩrĩra nguo ĩngĩ igũrũ one mwana nĩ mũthe. Rĩu mwana ndarathambio, ndararutwo nguo, angaongererwo. Rĩu kwĩ mũthenya ndacemania nake na t-shirt 6. Rĩu ndarora rĩ, ngĩrigwo atĩrĩ, rĩu thikati rĩ, no mwana ũyũ ahana rĩ, nĩkĩ kĩa Ona kaba thikati. Ona ti kaba ona mũndũ angĩ arĩ njaga, no mwana atige gũthĩnĩka. No warora rĩ, matingĩigua na rĩu ona ũmũthĩ matitũranagia. Rĩu mũndũ nĩ ahikire ũmwe na ũrĩa ũngĩ akĩhika kũrĩa kũngĩ. Nĩ ndacemanire na mũtumia mwaka wa 2004, na twacemania na mũtumia rĩ, arĩ mũrakaru mũno mũtumia ũyũ. Harĩa twacemanirie, ngĩmwĩra nyuma mũciĩ na ngĩmwĩra ndangĩgwetanga marĩtwa, akĩigua ndagweta mũndũ, akĩnjũria kaĩ ũcio arĩ wa kwanyu. Ngĩmwĩra ĩni, gwitũ rĩ tũkĩriganĩtie na ng'ania na ng'ania. Ndirenda kũmũgweta rĩtwa tondũ ona anake ake marutaga wĩra wa media, no ũkorwo no egũkũ mwanake wake. Rĩrĩa ndamũririe ũguo rĩ, akĩnjĩra thikĩrĩria, akĩrakara, agĩtoga, we mwene atogire, akĩnjĩra harĩa ngacemania na mũthuri ũcio no ngamũcina na gwake nĩ ha. Ngĩmũria rĩu rĩ, nĩkĩ gĩa kũgia? Na no igua nĩ 2004, ngĩgenda kũmenya nĩkĩ, ngĩmũbuata kahora. Rĩrĩa ndamũbuatire, anjĩria atĩrĩrĩ, na nĩ nĩramenya nĩgetha anjĩre, twaninire thikũ 4 ndĩmwaragĩria, ndarĩ anjĩra gĩtũmi, anjĩraga ũrĩa ekũmwĩka. Akinya mwaka wa 1979 mweri wa 6, 1979. Na hĩndĩ ĩno tũrarĩria ũhoro wa 2004. Those, how many years are those? Mũndũ ũcio atũrĩte na kĩndũ gĩtagwo burnout. We mwene nĩ aregire kwĩrekera, na koguo ndangĩhota kũrekera ũrĩa ũngĩ. Mbara ĩyo ĩkaneneha. He kĩndũ gĩtagwo rage. Rage rĩ, ĩtonyaga kĩndũ gĩtagwo subconscious mind. Subconscious mind rĩ, nĩ harĩa meciria maku makinyaga mũico rĩ, thĩ wamo rĩ, he kĩndũ gĩikaraga ho. Hau meciria maku makinyaga mũico, thĩ wamo he kĩndũ gĩikaraga ho. Ũguo meciria maku mathira rĩ, nĩ ũririkanaga kaũndũ karĩa gaguthũka. Ũguo reke ngwĩre, ũhanaga tarĩ hingo wehĩrio. Rĩu mĩaka ĩno yothe aikara rĩ, akĩhana atĩa? To njigua mũndũ athitaga kinya gĩthithi Arĩ ũgakũrĩrĩra mũru. ũkahana. Na reke ngwĩre, rĩrĩa ndĩra egĩtarĩ mũtumia ũcio, Ngai arogocwe, rĩrĩa tũcemanagia anjĩraga thengiũ nĩ kũnjĩra njige mĩrigo thĩ, tondũ nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno ta mweri 1 kana 2 nĩgetha njikare nake, ndĩmũrute kĩu kĩarĩ thĩinĩ wake, ndĩgĩitange thĩ, nginya akĩnjĩra harĩa tũgacemania nĩ ngamũhagi, nĩgetha ũhoro ũcio wa kũrekanĩra woneke. Reke njarie ciugo. Gũtirĩ kĩndũ simple ta kũrekanĩra, tondũ mũndũ ndakuaga mĩrigo. Ngwĩra, mĩrimũ ĩrĩa wothe ũrona ĩgĩtwo nayo, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya pressure, mĩrimũ yothe ĩtagwo lifestyle, mĩrimũ ĩyo ĩrehagwo nĩ kwaga kũrekanĩra. Ndũgatinda hau ũkĩgiana na ndawa nĩ ũndũ wa cukari kana pressure. Ti kwanyu gũkoragwo nĩ marakara marĩa wanaigĩrĩra nini haha, ũtindage haha ũgĩtũgũrithia ndawa, ũgĩtwĩtaga anga nĩ ũrarengwo kũgũrũ, anga nĩ ũrahuturwo nĩ mani, anga nĩ ũreka atĩa, na no kũrekanĩra mũrarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ. Na kũrĩ Ũndũ wa maiguaga raithi. heartburn. Ĩni indo ironda cia nda ĩyo mĩrimũ akĩrĩ ĩmwe na mathĩna macio ma kwambata cukari, anga nĩ wambatire cumbĩ, anga nĩ wĩkire atĩa, mathĩna maya mothe akĩrwo kũrekanĩra. Very simple thing, kuga I'm sorry. Na wambĩrĩre na we mwene, I am sorry to myself, I am sorry to you, na ũcoke wona nĩ tondũ wa gwĩka ũguo ũrekerwo. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, Mũthoni. Yes, me. Kũrekanĩra rĩ, gũtirabatara atĩ tondũ nĩ wahĩtĩrio we weterere ũrĩa agoka gũkũrekera, gũkũhoya mũrekera. Wahĩtĩrio, thiĩ ũmũkore, ũmwĩre atĩrĩrĩ, Na nĩwona nĩwe, na nĩwe mũhĩtĩrie. Nĩwe mũhĩtĩrie, tondũ mũndũ ũrĩa haya kaingĩ rĩ, andũ mahĩtagia na matimenye. Nĩguo, nĩguo. Ta rĩu no njarie kĩndũ na nĩ uma na thĩna naguo. Ta rĩu ona rĩu ndĩ gũkũ, no ngo njarie kĩndũ na uma na thĩna noguo ũngue. Nĩguo. Niĩ tondũ ndinamenya rĩ, we ndahĩtĩria rĩ, ngora njĩra atĩrĩ, na harĩ handũ ugire ĩ na ndũnauga wega, o niĩ ndĩ o hau ngwĩre nĩ sorry. Nawe rĩ, wĩtĩkĩre kwĩka atĩa? Kũndekera. Nĩũĩ thĩna ũrĩa wanoka? Yes. Kaingĩ mũno twanahĩtĩrio mũndũ atekũmenya, ona wanauga ũndũ ũtekũmenya. Rĩu Ngai ithuĩ ahunjia, reke ngwĩre, Ngai, twĩ mathĩna maingĩ mũno na acirika. To kiugo no Ũgakoraga nginya ũrĩheana. Ĩĩ, ũkaria na ti cia mũndũ ũkwaragia, ũkahunjia, ũkahunjia, ona wacoka ũgakora Rĩngĩ wĩ mũcirika thĩinĩ wa roho. Ĩ, mũcirika ndanoka mĩeri 2, ũgacemania nake kwa nĩwe wahĩngire. Ngai, ũkarigwo ndingĩkĩmũhĩngĩra kũ. Rĩu rĩ, nĩ mathĩna makoragwo meho. The only better option nĩ ũke we wahĩtĩrio ũnjĩre niĩ. Wona warĩkia kũnjĩra rĩ, mĩrimũ ĩno ndĩgũkũnyita na ndũkũgĩa na mathĩna maya. Nĩkĩ? Tondũ already nĩ weheria mũrigo. Reke njuge hanini itanatonya thĩinĩ wa point ici. Mũndũ ambĩtwo na indo ithatũ, na indo ici ithatũ mũndũ ombĩtwo nacio nĩ ta iria ciombĩtwo hĩndĩ ya tene ya hekarũ. Bibilia yugaga kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo the outer court. The outer Court. Court. Nĩ na nja wa hekarũ. Gĩa kerĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩaragio gĩetagwo the inner court, na gĩa gatatũ gĩetagwo the holies of holies. Maũndũ macio matatũ. Nake mũndũ rĩ, the outer court ya mũndũ nĩ the body, na the inner court nĩ the soul, the mind and the will. The soul na nĩyo no ĩtagwo soul, nĩyo ĩkuaga the mind, nĩyo ĩkuaga the will and the emotions. Ĩyo nĩyo ĩtagwo the inner court. Na nĩ harĩ harĩa hetagwo the holies of holies. Hau nĩ harĩa hakuaga roho. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb chapter 22 verse ya mũico, ĩrauga thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho. Thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũcacaga maũndũ mothe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, mũndũ gwĩtwo Elihu nĩ araria akauga atĩ ti ũũgĩ ũtũmaga mũndũ ti gũkũra gũtũmaga mũndũ akũre na ũũgĩ, na ũũgĩ wa mũndũ ndũingĩhaga nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa enayo, no thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho. No ũkore kana kanini gagĩgũtara, no ũkore mũndũ mũkũrũ ũtareciria. Ũtarĩ na ũndũ, yes. Ĩĩ, wĩna meciria ũguo mahana ũguo ta rũĩ rwa gũthiĩ. Haya, rĩu rĩ, ngwendaga kuga njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ombwo ahana ũguo rĩ, ombagwo nĩgetha gũkagĩa na kũndũ Ngai angĩikara, na nĩkuo gwĩtagwo the holies of holies. Nakuo we kũrĩa we wĩikaraga nĩkuo gũkũ, tondũ mwĩrĩ wĩkaga ũrĩa maũndũ maya merĩ megwĩka. Harĩa hinya ũgũka rĩu, hinya waku ũngĩhota hinya ũyũ, ndũngĩhota kũrekanĩra. Hinya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arekanĩre nĩ tondũ wa the other part, the innermost part of somebody. Ĩyo nĩyo ĩrehaga kũrekanĩra. Ĩkahota maya ma. Nĩyo ĩhotaga meciria, tondũ meciria nĩ makwĩraga wona kwanja mũndũ eka tiga ũguo, ona mũndũ angĩka kaũndũ kanini ũgakaimbia ũguo ũtahekĩra kĩrĩa kĩnene, tondũ meciria nĩ meciria aranjĩka ũguo tondũ wa kĩna, na in fact ndaneka tondũ auma na mũndũ akwendaga kũhĩnga. No ona ndanaria tondũ auma na mũndũ akwendaga kũhĩnga. Very No part ĩno ĩtagwo the will, the emotions, na nĩyo ĩtagwo mind, nĩyo tũmĩtaga soul. Ĩyo nĩyo ĩrehagĩra mwĩrĩ ũngĩ wothe mbara. Na kĩrĩa ĩkaga, ĩtũmaga the outer court ĩkome kaburi-inĩ. Ĩtũmaga outer court ĩtũre thibitarĩ. Ĩtũmaga Na outer court hypertension nĩ ũrauga. Maũndũ macio mothe, mũrimũ rumanaga na ũguo. Ũguo rĩu kĩrĩa kĩrabatarania gwĩka rĩ, nĩ wambatĩrie mũndũ ũyũ wa na thĩinĩ, ũyũ wĩtagwo the spirit, nĩgetha ahote kũ rule the mind. Na if you can be able to rule the mind from the spirit, now ona the outer court ĩikaraga ĩ njega. Thank you Mũndũ mũno. ũrekanagĩra ndarĩ waraga, mũndũ ũrekanagĩra nĩ athekaga. Taniĩ tani ngũkũrekera o rũcinĩ. Mũndũ wĩkaga na reke ngwĩre, ndionaga ndĩna mĩaka, tondũ already thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ ũrekeri. Ũtagĩcenjagia, Bishop, kwaria ma. Mũndũ ũrĩa ũtarekanagĩra Nĩ mũkũrũ kwĩ mĩaka yake, yani rĩu mũndũ wĩna mĩaka 20 pai ũtarekanagĩra nĩ mũndũ wĩna 40 pai kana 50. Kũmũkora nĩ mũkũrũ nginya akagĩa kĩhara, magego ndarĩ nginya makamburu. Na rĩu ngũrie bishop rĩ, haha nĩ watũbundithia wega mũno na Ngai akũrathime, tondũ waingĩra wamĩtakũ na maũndũ matatũ, atĩ ndaga kwambararia the innermost area, spirit, eh? Ndandĩka spirit, ndikĩũĩ kana nĩyo Ĩ roho. Nĩyo the innermost nĩ The the spirit, the yeah. spirit, eh? Nĩgetha ĩhote meciria makwa, ĩgũithie pride ĩrĩa ndĩnayo na ego. Na ego. Kwambararia spirit ĩno rĩ, ngwambararia atĩa? Tondũ ego no nginya ĩhote mwĩtĩo ũyũ wĩ igũrũ na mwĩyambarario na mwĩthũnũro. Ndĩraigua ndaigua cũcũ kiugĩte mwĩthũnũro, na nĩgetha ĩcoke ĩwahote mathĩna maya ma hypertension ĩno. Rĩu spirit ngũmĩambararia nĩgetha ĩhote ũmũndũ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ matirekanagĩra tondũ matihoyaga. Mũndũ wothe ũhoyaga ambagĩra na mahoya ma Mwathani witũ Jesu Kristo: "Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu matu-inĩ. Tũhe mũthiri ũcio gũtũigana, no tuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matũyagia." Hakinya hau, akorwo ndahoyaga na akorwo ti mũrekanĩri, ndahoyaga hau nĩ gũkira akiraga. No ũrĩa ũhoyaga nĩ aikaraga akĩririkanagio thĩinĩ wake nĩ kũgĩa na kwambarara kwa roho, rĩu meciria nĩ meheragio. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ nĩ kũrĩ andũ mekaga kĩndũ gĩtagwo overthinking. Eka ũguo tondũ wa kena, eka ũguo tondũ wa kena. Oh, yes. Ndikamuohera nginya tene na tene. Mũndũ ũcio ũtohagĩra tiwe wĩna thĩna, mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩwe. Nĩwe, nĩguo. Mũndũ ũrĩa wetereirwo nĩ kaburi nĩwe. Thikĩrĩria ngwĩre itanakinya hau, nĩgetha ndukanie hanini. Forgiveness is letting go. Thikĩrĩria, nĩ kũreka mathiĩ, nĩ kũrekereria your anger, number one, your bitterness, the sense of justice and desires to revenge. Rĩu icio nĩcio indo iria cirehaga thĩna mũno. Number one, your anger; number two, your bitterness; number three, the sense of justice, kũigua atĩ nĩ bati gwĩkĩrwo kĩhoto na gĩa kũigua nĩ kũigua ndĩna desire ya kũ revenge. Na hau ona warĩkia haokaga kĩndũ gĩtagwo rage hau mũico. Rage. Rage, rage rĩ, rage na nĩwe ngwendaga kwĩra, it is not something that you can control. If you enter into the rage, nĩ kuga nĩ wahĩtũka marakara mothe marĩa makoragwo mekuo. Nĩ weka atĩa, nĩ weka atĩa, rĩu wakinyĩrĩra marakara mahana morimũ, you can kill somebody kumagia hau. Na ũngĩkinyĩrwo nĩ rage, maũndũ nĩ merĩ. Mũndũ akĩraga bara ona mũgithi ũkĩhũra, ũkĩraga reri ona mũgithi ũkĩhũra honi po, no ũgakĩra tondũ ndũraigua already rage. Tiwe. Tiwe. Ĩĩ, rage ĩyo no gĩtũmi kĩamo nĩ kwaga kũreka mathiĩ maũndũ macio mehere. Reke ngwĩre, niĩ rĩrĩa ndamenyire wega bara tũtithiaga kũmwe, niĩ ona ũngĩnjĩka ũru atĩa nditindagĩrĩra. Tene ũngĩokire mbere yakwa wĩke kĩũndũ kana nĩ wamakia ndĩ bara naga nawe ngatiga nderĩhĩria, ũcio nĩ ũrimũ, ũcio nĩ ũrimũ. Atĩ woe ngari atĩ rĩu tũithekane na mũndũ, kũrĩ mũndũ ũmwe mwĩte kwa ngoma na mũtinetanĩrio hamwe, kũrĩ mũndũ ũngĩ mwĩte kwa caitani na mũtirathiĩ kũmwe. Register yake igũrũ. Ĩĩ, already nĩ mwĩte kũndũ nĩ kuo arorete. We watwarana na mũndũ mwĩte na ndũrĩ mwĩte. Nĩguo ma. Rĩu rĩ, wega nĩ gũtigana na marakara. Niĩ mũtumia wakwa angĩũka igũrũ ndĩmuone igũrũ na nĩ thengio hana, tondũ nĩ njũĩ ndũkaga igũrũ. Na nĩ njokaga thĩ. Ngwĩre ũndũ ũmwe, mũciĩ tondũ nĩkuo mathĩna ma mokĩire, ndiũĩ tũkarĩrĩria cia mũciĩ rĩ, ĩrĩu ũkanjĩta rĩ twarie cia nyũmba na nĩcio. Thikũ ici twaciĩta nĩ como. Ĩ, icio na nĩcio rĩu niĩ njaragia kĩacara rũkũ. Kĩrĩa rĩrĩa rĩothe ũngĩkona ngari ĩgĩthiĩ bara, indo igĩrĩ itwaranaga, indo igĩrĩ ciĩ gĩtĩo kĩnene, piston. Piston ĩmwe rĩrĩa ĩ igũrũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo ĩ thĩ. Ĩrĩa ĩyo nĩ kũgĩa na movement. Ũngĩgathiĩ ũkore ngari ĩkwamĩte, nĩ piston cierĩ ciambatire ciamwe ũguo. Nyũmba yaku gĩtũmi kĩerũ Nĩguo nĩ kwambarara nĩ kwambarara mũrĩ inyuerĩ ũguo, hakakorwo he mũndũ mwana ikũrũka. Tondũ reke ngwĩre, if you cannot let it go, ũtangĩreka maũndũ macio mathire na uge nginyagia hau ndauga mathire na mehere, your anger, your bitterness, your sense of justice na and the kũ desire revenge. to revenge, ũingĩraga to rage. Atĩ ya justice nĩ ĩrĩkũ ĩyo ndinanyita? Ĩtagwo justice, sense of justice, kuga nĩ njĩkĩrwo kĩhoto, gũkinyĩra kĩhoto, ĩĩ, nĩ heo kĩhoto gĩakwa. Kwĩ ihoto nyingĩ mũno twagararagĩrwo no ũkarekanĩra ũhoro ũcio ũgathira. Kwĩ ihoto nyingĩ ta rĩu, reke ngwĩre, niĩ ndĩ kĩhoto gĩa gwĩtwo bishop doctor tondũ ndĩ na PhD yakwa, no niĩ ndikinyagĩra icio, ti ihoto. Ah, it is not a justice to me. Niĩ ona ũngĩnjĩta ũnjĩte atĩa, ta rĩu ona nĩ njĩraga andũ, ona ũngĩnuma niĩ ndingĩkũcokeria, tondũ one of the things that I know nĩ atĩ niĩ nĩ ningĩkorwo ndĩ na thĩna tiwe mũnumi. Wĩ rĩrĩ wĩ beyond that. Ĩĩ, niĩ ndĩ rĩu ndĩ makĩria ma ũguo. Na niĩ ndingĩikĩrio mahiga nĩ kĩhĩĩ, ndingĩo hau. Aca. Mũkananie. Tondũ niĩ nĩ njũĩ wĩra wa ihĩĩ nĩ gũikia mahiga, na no ũkorwo gĩtinamenya gĩgũikagia nakũ rĩa ngora kana ndagĩthiĩ mwena wa kĩhĩĩ ũrĩa gĩgũikagia kĩ Mahiga. Ihiga. Ũguo niĩ thĩna wakwa ti ũcio. So ndĩrenda kuga ciugo ici, that sense of justice thengia thĩinĩ waku. Number two, it's a giving the issue to God and letting him deal with it. Just let it go. Nengera Ngai. The Bible says in the book of Romans chapter 12 verse 17, atĩ Romans chapter 12 verses 17 yugaga ũhoro wa kũrĩhanĩria ti wanyu, nĩ wa Ngai. Ũguo ona angĩkorwo no ũigue biũ ndũkũrekera mũndũ ũyũ biri-rĩ, athiĩ atarĩ na mũndũ ũkũmũuma thutha-rĩ, rekereria Ngai atindĩkane nake, mũnengere Ngai. Na wanengera Ngai ndũbatiĩ gũcoka ho, tondũ ũngĩnengera Ngai ũcoke ũgĩre. Ndiũĩ kana wanyita. Ndakũra ũraria wega mũno, ũrangenia, tondũ wa rĩrĩ, ũnĩ ndathomaga mawatho maya makoragwo rehabs ici cikoragwo na rebi na kĩ, in the 12 slogans makoragwo nacio nĩ harĩ ĩno wauga, "Let go and let God." To rehab meragwo nĩ wekire maũndũ kũrĩ moraganire, kũrĩ metihirie, rĩu nĩ meragwo ĩno nĩ ĩkorwo ĩrĩ one of the main, let go and let God. Thengio mũno, tondũ ndithiĩte rehab, no nĩ ndĩgĩthiĩ mũthenya ũmwe, no nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩgĩtwo, tondũ ndirĩ ndĩrakinya hau na ndirĩ ndĩratwara mũndũ. Menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai, na that is the forgiveness key. Na nĩ harĩ ũrathoma? Ndauga Romans chapter 12 verse 17. Wĩciriei gwĩka maũndũ marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ, ũmenyage mũndũ ũtagũka uma ho, mũndũ uma ho, mũndũ ũgoka, mũndũ ũgeka atĩ angĩgoka akore ndeto ĩyo nĩ akona nĩ warĩ na kĩhoto, no nĩ wonekire wĩ mũndũ wa bata. Ũguo nĩ wĩke maũndũ marĩa mangĩoneka nĩ andũ othe marĩ mega. Mũndũ mũru, mũndũ wa ngoma, mũndũ wa caitani, mũndũ ng'ombe, mũndũ bunda, ta ũrĩa we wĩciragia, ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩ nĩ wĩke maũndũ marĩa andũ othe mangĩona me mega. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, inyuĩ hanyu rĩ, kũngĩhoteka geragania gũikarania na andũ othe gwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie, no mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie na marakara make, nĩ gũkorwo nĩ handĩke, "Kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, nĩ niĩ ngarĩhanĩria," ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Kaba mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe angĩkorwo nĩ ahũtiĩ, mũhe irio; angĩkorwo nĩ anyotiĩ, mũhe gĩa kũnyua, amu eka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũhumbĩra mũtwe wake. Tigaga gũgana torio nĩ ũru, toragia ũru na njĩra ya gwĩka wega. Amen. Ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai moigĩte. Ũguo ndĩrenda kwarĩria njĩre andũ, tigaga gũcoka gwakanwo nĩ ũru, tigaga gũkorwo atĩ wona mũndũ ũkambĩrĩria kũhuhia tarĩ hingo wahĩtĩrio. Maũndũ mamwe mekirwo tene na ũhoro ũcio ũgĩthira. Nguo ĩyo yahĩire nĩ yahĩire na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ona to nguo rĩngĩ ĩtakũiganire na ndũririkanaga na ciagũrĩtwo ciĩ cia hamwe, rĩu tiga gũcoka kũiga marakara. So ndĩrenda kuga atĩrĩ, ona angĩkorwo ndũngĩhota kũreka mathiĩ rĩ, manengere Ngai, na wona warĩkia kũnengera Ngai ndũgatindanĩre namo. Mauti maku. Reke njarie kĩa Ũguo gatatũ. Tũmbĩtwo tũbatiĩ gũikara na rĩrĩ na ũrũmwe na wendani. Na wendani. Na reke ngwĩre, kũngĩaga ũrũmwe na wendani, ona ndingĩũka gũkũ tũrakĩũrania kĩ na ndanda ĩno ya Wambũgũ yumĩte kũrĩa yumĩte. No rĩu mĩaka ĩrĩa tũikaranĩtie nake, mĩaka mĩingĩ mũno, hakuhĩ mĩaka 9, Nĩ ma. tũkoretwo twĩ nake Nĩyo, TV-inĩ. Nĩguo. Kĩrĩa gĩtũmaga nĩ gĩtĩo gĩakwa nake, nĩ ngwatanĩro itũ nake, na gĩtĩo kĩu gĩkarehe ũhoro. Na ingĩkorwo ndanaria kĩndũ mũthoni ũkaigua ndinakena, ndũnakena, Hatirĩ ũkandekera. hatirĩ Na hatirĩ niĩ hau. wona wangĩkorwo ndwanaria, ngakwĩra, "Mũthoni, ĩĩ, ndamba kwĩrekera nĩ kũigua, ngacoka ngakũrekera we," tondũ ona kaingĩ nona na maũndũ maingĩ marĩa makũhĩngaga hatarĩ we gũkorwo ho, nĩ akĩo gwĩkaga hau he gwĩkagĩrwo maũndũ macio. Ndweherage, ndwethage harĩa ũtakũrakara. Wagĩrĩire. Wow, thank you mũno, thank you. Tũrakena mũno. Tareke njarie gaka gakana. Forgiveness is so basic, is so basic that even a small child can understand it, but once emotion get involved, Everything becomes difficult, more difficult. Ah, rĩu thĩna nĩ ũcio. Nĩguo ma. Kuohanĩra rĩ, nĩ ũndũ wĩ raithi mũno, no rĩrĩa wagĩa na emotions, emotions nĩ kũigua marakara, nĩ kũigua nĩ wahĩtĩrio na njĩra nene mũno, ũkambĩrĩria kũgĩrania, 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 noguo nĩguo ũkoragwo ũrĩ thĩna ũrĩa mũnene. Ũngĩgakinya handũ ũcemanie na thĩna, ta tigana na gũtinda ũkĩgĩrania, kinyia hau ũhoro ũcio wakinya, na ambĩria kweheria ũrĩa ũngĩweheria. Ĩ, nĩguo. No ũngĩrehe ũrundikane ũguo, indo iria njũru ikorwo irĩ nyingĩ mũno. Ĩĩ, nona indo iria njũru ikorwo irĩ nyingĩ mũno, indo iria njega ihana gold. Ĩ, No, gũciona nĩ hinya. Ĩĩ, no ũngĩenda kũmenya ihana gold, ithiĩ mwena wa western, ũkore mũndũ akĩona gold Kaigana ndiũĩ. Giramu 1 anjeta tĩri kĩrĩma. Ĩ, nĩguo agĩkinyĩra ka grain kau ka mũcere. Kau kamwe ũguo. Nĩgetha one. Agĩcungaga na gũthambia. Agĩcunga na akagĩa gĩko. Ngwĩre kwĩkĩra gĩko na njĩra nditũ mũno, o kũrekanĩra na ũhoro ũcio ũthire, gĩko kĩu kĩehere harĩ we. No rĩu thĩna wa andũ arĩa twanakorwo twĩ nao nĩ kuoya maũndũ marĩa matamagĩrĩire makeigĩrĩra. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, when you involve your emotions into your anger, ĩtanaga kumagia hau ĩgatuĩka bitterness. Na bitterness, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngoka na ndeto ya bitterness, na Nĩ nĩngoka njega. na njĩra nene mũno. Yes. Bitterness rĩ, Nyandĩke handũ tũtikanariganĩrwo. Ĩĩ, andĩka handũ. Bitterness rĩ, nĩ haya, bitterness nĩ kuga nĩ marakara maigĩtwo handũ makerua. Makĩrũki. Makerua ta marigũ, ta cũrũ. Nĩ wamenya cũrũ ũngĩgagatio, Wamũkio. Ũngĩiga rĩu moimaga me kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, matiumaga me ma kawaida. Na ũcũrũ wĩ mũhingĩre kabũyũ ũyũ Ĩĩ, rĩ, ĩĩ. ona ũkaimbaga. Ũimbaga ũguo ũgatũrĩka ũguo. Nĩguo ingĩenda kuga na ũthikĩrĩrie, na ũthikĩrĩrie na njĩra njegega, na ũnyite haha, na nĩ wega kũigua na nĩ wega gũthikĩrĩria. If that bitterness that you have, nĩ ũgũtukania the emotions, nĩ ũtukania na your self will, nĩ ũtukania na maũndũ macio mothe, kĩrĩa mekaga nĩ kũ-ferment, mafermentaga, na marĩkia kũ-ferment, it can do anything. Ngwĩre ũndũ ũmwe, njohi ĩtarĩ fermented ndĩrĩaga mũndũ. Nĩ ma. Aca. Wamenyeire kũ, Bishop? Itakĩciarĩtwo ndĩ mũhonoku. Oh. Ĩ, ndiaciarĩtwo ndĩ mũhonoku. Okay. Ĩ, nĩ kũhonoka ndahonokire. Ah, nĩ wega. Kwĩ hingo itarĩ Nĩ mũhonoku. gũkũrwo wakũrirwo. Nĩ andũ nĩ mareciria niĩ ndatigire kũnyua njohi tarĩki 24 mweri wa mũgwanja 1991. Niĩ ndanyua rĩngĩ. This is almost 32 years Nĩ ago. mĩingĩ, nĩ mĩingĩ Nĩ ĩyo. mĩaka no over 32 years ago. This is my 33 year itarĩ ndekĩra kĩndũ Tiguo kĩngĩ ndĩgua kanua nĩ gaka mĩingĩ nĩ gakwa. ũthiĩte mũno. Ĩĩ, ũguo nĩ ndakĩnyuaga na niĩ na ndanathondeka na kaingĩ mũno rĩ, nĩ kũrĩ hingo gwakinyĩte gũgakorwo ndibei ĩrĩa tũragũra rĩ ndĩroneka, na hingo tũtendagĩrio ũguo nĩ twathiaga kũ-ferment ndibei na njĩra ya nyamũ ici twĩtaga grapes. Rĩu nĩ ũndũ wa kũ-ferment rĩ, kwĩ o hĩndĩ ĩyo wamĩthondeka ndĩrĩ na thĩna, no wamĩiga thikũ 2 ĩka-ferment. Ĩkeruha. Rĩu hau nĩho twĩrutagĩra. Ũkona marakara ũngĩmaiga Nĩ meru. Matuĩkaga bitterness, na when mauma bitterness mokaga rage, na kuma hau ndũngĩkontrolĩka. Nĩkĩo kĩanatũma wone mũndũ mũrakaru ũtangĩteithĩka oyaga banga ageka ũndũ kwenda. Nyonie mũthigari haha na ti haraihu, anga nĩ haha rũgongo, haha rũgongo, akĩoya mũcinga akabuata mũndũ wa nduthi, akoraga andũ thiĩ kana nĩ atandatũ kana nĩ mũgwanja, tondũ nĩona mũtumia wake anga akuĩtwo nĩ mũndũ wa nduthi, anga kĩ, anga kĩ, anga mũhiki wake, anga atĩa. Haya, he mũthigari nake ndĩronete ahanyũkĩtie MC ũmwe kũrĩa Naikuru, arakarĩte na njĩra nene, akaharũkia nginya agathiĩ nginya mbunge arutĩte mũcinga arathe, na hĩndĩ ĩyo rĩ tirĩ kĩndũ morania. Oh yes. That is what we call age. Na nĩkĩ wakuoti rũgano rwa andũ marĩ rũhonge-inĩ rũmwe, nĩ kuga is it not a pointer? Nĩ gũbatiĩ kũrorwo. Ĩkoragwo ĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ nĩ aga kũrĩhwo mbeca njega nĩ thirikari, halafu nĩ akorwo nĩ mathĩna maumanĩte thutha, nĩ akorwo ehereirio famĩlĩ yake nĩ tondũ matigaikaranagia, nĩ acoka acemania na mũndũ wa mũrehera mbara, nĩ acemania na mũthoni, no ti ũyũ, nĩ ũngĩ, nake mũthoni ũcio nĩ arehe mũrehera mbara, nĩ acemania na kĩ, nĩ athiĩ bara, nĩ aga mbeca iria kwendaga. Rĩu ũrĩa gwake no nginya amũnengere mbia, wende kana gũtiende. Nĩkĩo gĩtũmaga marũgamie ngari makĩra makera mũndũ hagĩraga maĩ ma ngima hau, ndĩrarehe nyama na mũtu yangĩthiage. Kawira. Haya, hau nĩho thĩna ũkaga. So emotions, when the emotions is get, get involved, everything becomes more difficult. Na uga nĩ kaũndũ basic kinya kana kanini. Kana kanini no kahote kũnina ũhoro ũcio, kana kanini. There is no perfect family, they require forgiveness. Rĩu kĩu tandĩka handũ. There is no Indo ici perfect ciĩ cia goro atĩa family. harĩ ona harĩa. Ũkaĩ na noti tũgeci. Na nyende kũrehe twĩkĩre tondũ nĩ nyingĩ. There is no perfect family. Your wife, your husband, your children na andũ arĩa mũtwaranaga, there is no perfect family. Oh, yes. There is no perfect church. There is no perfect society. There is no perfect person thĩinĩ wa society. Nĩ othe mabataraga forgiveness, tondũ ũtangĩkorwo ũkuĩte forgiveness na kĩondo. Reke ngwĩre, ndanona andũ magĩthiĩ ita makuĩte mĩcinga na rithathi, na andũ, mũndũ wa Ngai na mũndũ mwega, mũndũ ũgũtũra abatiĩ gũkua forgiveness ekĩrĩte thiaka wake ũkaiyũra to. Ĩĩ, nĩguo. O acemania na mũndũ akauga nĩ ndohera ũyũ, o acemania na mũndũ akauga nĩ ndohera ũyũ. Ũgacogera. Tondũ reke ngwĩre, there is nothing that is called perfect thĩinĩ wa njĩra. Ona gũthiĩ ũguo na barabara, mũndũ arakara maita 50. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndarakaraga, niĩ nĩ njũĩ nĩ harĩ accident ta ithatũ ciĩkĩkĩte na njĩra ya kũrakara, tondũ nĩ ũrakaririo nĩ mũndũ ũrathiĩ ũimbanĩte. Ona in fact ngari ĩngĩ ĩgĩũka ndũrona Ĩĩ ma. Ĩgũkũringa, reke ngwĩre, ĩgũtige ya kũgonyora mũtwe ũguo hana ta na nĩ wamenya ngari ĩ goro gũgũkĩra waringwo, tondũ ngari nĩ yendagio spare. No we ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta. Ũũ nĩ ma. Ah, we nĩ Ngari ona mbeca. yaringwo ĩtigagwo hau, nĩ ĩrĩgucio nĩ kĩrori. We ũkuagwo tene tondũ nĩ kwambia kũnunga. Ĩĩ, kũnunga gũtakinyĩte hĩndĩ ya gũtwarwo mũciĩ. Tiga ũrimũ ũcio wa gũikara hau na marakara macio. Eheria marakara mau, ũige kũraya, ũtuĩke mũndũ wa kũrekanĩra na mũndũ wothe ũtarekanagĩra. Ta rĩu nĩma nĩ tũthiaga ũkaigua mũndũ ũyũ ndikarekera. Oh yes. No nĩma no uge ndikarekera, no marakara mau matiragũthĩnia, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũndũ agwĩke agwĩke agwĩke, nĩma nĩ wakinya kĩwango gĩaku ũyũ ndikarekera. No maũndũ macio matiragũthĩ Matiragũthĩnia. matiragũthĩnia. Kĩrĩa mũndũ endaga nĩ kweherio, mweherie, tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ angĩkorwo ena mata kanua rĩ, ũtindaga namo. Nĩkĩ wĩkaga nĩ kũmatua, ũhoro ũcio ũgathira. Gakorora kangiuma kau ũrĩ gatindia hau nĩkĩ ndũgatuo hau, no ũhoro ũcio ũriganĩre. Ũkagũthithie. Ĩĩ, ũkagũthithie thĩ ona kamira ĩtigo tũkorwo na ngacibũ. Ĩni ndũgĩe ngacibũ ĩtagwo forgiveness, wakora kĩũndũ kamira ti Kĩndũ kĩragũtanga. Ũhoro ũcio ũgathira na ũgathiĩ ũkahũra ngacibũ na cumbĩ. Maũndũ macio mathire. Ta thikĩrĩria haha, we don't have a perfect of perfect parents. They require our forgiveness. Aciari aya matũciarire. Oh, yes. Na nĩma ũhoro ũcio warĩ wa ma. Niĩ ndingĩenda kũheana ũhoro wa baba na mami. Ah, niĩ nĩ ndahũragwo. Ah, Mbara. Niĩ nĩ ndahũragwo nginya hatarĩ gĩtũmi. Na rĩmwe nĩ ndametire ngĩmarugĩra nyama nĩgetha matikanume na capu rĩrĩ mahũna, ngĩmoria mwanjũragia kĩ, ngĩmahe mathĩna marĩa ndanacemania namo. Makĩnjĩra rĩu ithuĩ tũtiarĩ ega, tũrekere tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Ngĩmera ona ngũkaga tũrekanĩre na tũtwarane. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ aciari oru, tondũ nĩ monire mũndũ waciarĩtwo e na kwao aciari angĩ nĩ erũ, mũndũ ũngĩ wĩ kĩherehere tani, tondũ niĩ ndambĩrĩirie kĩhere tene, ti tondũ ndambĩrĩria. Gũkira mũtirĩ ndũgũ. Ĩĩ, niĩ ona in fact mami anangora akanjĩra, we ũngĩhingwo kanua ũngĩaria na kũngĩna na kĩrĩa. Ta ciugo no nginya iriuma. Niĩ ndaingiragia andũ othe no nginya ndĩmahe, no matiamenyaga ngatuĩka mũhunjia. Na nĩ ma, tondũ niĩ ngĩtũrĩte ndĩ mũhunjia. Ni in fact ndaingĩrire in the altar 1977. Kuma 1977 nĩho ndarĩ altar boy. Gũka ũguo nginya 87. Hau mĩaka tena nĩho ndathũkĩire nĩgetha njũke kũhonoka na itawanu rĩ. Hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, nĩrĩo ndarĩ na kathĩna, no mĩaka ĩyo yongĩ yakwa yothe yarĩ na na niĩ ndambirie kwaria tene. Niĩ tũ story, niĩ nĩ kanua gakwa nako gakoragwo igũrũ, ona ũmũthĩ nĩ gũkeria ngeragia gũkira. Na andũ tawe rĩu matiũraga, wonaga andũ marenda gũikara hamwe nawe. Naguo ũguo nĩguo Na rĩrĩa ũtarĩ gũthiaga. patĩ-inĩ nĩ mararigwo wĩkũ. Ĩĩ, tondũ ekũ ona ingĩ thiĩ mathiko-inĩ nĩ kũragio nĩkĩ kĩagiria mũhe wa mũthũkũmi ahunjie, na rĩu tini ngũkĩhunjagia kuma mũtungatĩri. Kĩrĩa gĩtũmaga nĩ tondũ wa influence, that is the influence. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndarĩ na thĩna ũcio. Aya, mami nĩ okaga na sorry mami wa Njirũ, nĩ tondũ wa kwaria ciaku. Ah, agakorwo he mũndũ ũkĩhoire cumbĩ mũno gwitũ, akahoya akahoya akarokera akahoya, nĩ amũhoi mũno. Rĩu mami akauga gũtirĩ cumbĩ onokorwo nĩ ũgũkĩte. Ngamwĩra ĩhĩ, na niĩ njigĩra ndiroka ũriganĩirwo. Reke ngwĩre, mũndũ ũcio akĩrĩkia kũringa mũrango mbara ĩrĩa akũringwo, yani ũguo ĩgĩgĩtwarana ũguo, so Yagĩtigithanio. They are not perfect. Yes, true. They require our forgiveness. Oh my, na mathaa nĩ gũthira marathira. Reke ndĩkie na gaka. Rĩkia We nako. constantly be disappointed in one way or the other. Nĩ twanakorwo tũ kaingĩ mũno, maita maingĩ twanatuĩka disappointed, no kĩrĩa gĩgũteithia nĩ kũrekanĩra. Nĩguo. No ũrekerwo, no ũhĩtĩrio nĩ mwana waku, no ũhĩtĩrio nĩ mũtumia, no ũhĩtĩrio nĩ mũthuri, no ũhĩtĩrio nĩ ngari, no ũhĩtĩrio nĩ kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Kĩrĩa gĩanatũma tũtũre tũrĩ ega nĩ kwehereria maũndũ maya nĩgetha the disappointments ciehere, because one of the things that is very bad nĩ kũgĩa na the disappointment of anything that you have in your family, that you have in your house, that you have in your way. Kĩu gĩkũrehagĩra disappointments. Reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ arĩa andũ, okorwo kũrĩ andũ manathĩnio nĩ ta ithuĩ, tondũ twanatunywo mbia nĩ mĩkora. He mũthenya ũmwe ndatunyirwo 900,000 na igĩthi. Hĩndĩ ĩngĩ narĩo ta mĩeri 3 ũguo ngĩtunywo 1,400,000. Hĩndĩ ĩngĩ ngĩtunywo na mũcinga 570,000. No nditindanagĩrĩra tondũ no thũkũmaga ona No kĩrĩa ũmũthĩ. ũrathire weka. Yeah. Ciarĩ kũ wallet-inĩ hĩndĩ ĩyo gũciga kũ? Rĩu no matukũ matiganĩte, o kuma mwaka wa 2000 and kĩndũ gũka ũguo. Rĩu ngwendaga kuga nĩ wega kũrekanĩra. Nĩ wega nĩgetha ũtũre. Forgiveness is the vital to our emotional health and spiritual survival. Forgiveness is vital to our emotional health and spiritual revival, tondũ marakara matũraga ngoro-inĩ cia arĩa irimũ. Na atĩrĩrĩ, no ũhote kũhoya wĩhinge, yani wĩtane igũrũ rĩhingũke rĩrĩa ũteyoheire kana ũkohera mũndũ. Thaa ici ndona twa cover self guilt, eh? Tũtihoe Tũrathiĩ mau haha. mangĩ tũtithiĩte. Haha rĩu hawe wiki rĩ, ĩuge nĩ ũrahoya igũrũ rĩ. Mau nĩ maheni. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũthoni na ũnyite, tondũ mwathani nĩwe warĩ ho na nĩwe mũnene wa maũndũ maya. Angĩkorwo wĩna igongona ũkwendaga gũthiĩ kũruta, no ũkore kwĩ mũndũ mũhĩtanĩtie, amba ũrĩige hau, ũthiĩ mũiguithanie na mũndũ ũcio. Mwaiguithania, ũkoya igongona ũkarute. Haya. Mahoya nĩ igongona. Hatirĩ ko tiga mahoya macio magũtinda gũthiĩ kũbote. Ona ũhoe 50, ona ũhoe 100, no ta rĩrĩ gũthiĩ mahoya wĩna ndoro kana gũthiĩ toro wĩna ndoro, ũgokĩra nayo ndũngĩthambio nĩ gũkoma. Rĩu ngwendaga kuga atĩ akorwo nĩ ũraigua ndũkĩrekanĩra, ici nĩcio ciugo ciakwa: ndũbatiĩ gũkorwo we wĩ mũndũ wa Ngai, batiĩ kũigwo kũraya mũno na Ngai. Kawa Ngai nĩ kũrekanĩra. Nĩ ma. Kamwari gaka karauga atĩrĩ thĩinĩ wa Proverb 25, mũndũ ũmwe anjĩrĩte atĩ kaba ingĩamastire na mbuku ya Proverb. Atĩ nĩ ndĩmĩũĩ gũkĩra ũrĩa njũĩ mabuku marĩa mangĩ. Nĩ ũmĩgwetaga ona last time. Mũno. Nĩ wamĩgwetire mũno. Proverb verse 20, 25 verse 28. Ĩroiga mũndũ ũtahotaga gwatha ngoro yake atariĩ ta mũciĩ mũmomoku nĩ kwaga agĩte rũirigo. Cokera, kĩu nĩ kĩega. Proverbs. 25 28. Mũndũ ũtahotaga gwatha ngoro yake, akorwo ndũngĩhota gwatha ngoro yaku, we ũtariĩ ta mũciĩ mũmomoku nĩ kwaga wagĩte rũirigo, ndũrĩ ona rũnini. Kwaga gwatha ngoro yaku oro-inĩ mũno kwanja wa kũrokanĩra. Ya we kwaga kwatha ngoro ĩyo yaku ũguo ũtahotaga kũmĩera, ugaga ũkaigua ta ũngĩrĩa mũndũ, ona we aneciria ũyũ ingĩmũnyita harĩa ingĩmũnyitĩra ũguo. Kwaga gwatha ngoro ĩyo yaku hana ta mũciĩ ũtarĩ rũirigo, ũhana ta mũciĩ Mũciĩ mũmomoku. wĩ kũndũ baraganya-inĩ ũmomokete. Ũguo nĩ kuga ũikaraga kĩbanyu. Na nĩ ũrona mũciĩ mũirigo rĩrĩa ũrĩa ũhana. Yes, ũingĩragwo nĩ bunda, ũkaingĩrwo nĩ mbarathi, nyoka nĩkuo itindaga. Rĩu wĩrorere maũndũ marĩa mahana nyoka matindaga gwaku na indo ciothe nĩ tondũ wa kwaga gwatha ngoro yaku. Ingĩkwĩhoya na ingĩkũũria na gĩtĩo, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ wa kũrekanĩra na tiga gwakanagwo ngoro nĩ andũ arĩa mekaga ũru. Biblia nĩ ũguo, nĩ andũ aingĩ mũno mekaga ũru, tiga gũtuĩka ũgĩakanwo ngoro. Kũrĩ mũndũ ũyũ haha ũtarenda kona kwaria gũkũ TV-inĩ ici na kũrĩa kũngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ahĩngĩcirwo nĩ mũndũ na mũndũ nĩ athire ĩ barabara, atĩ rĩu kuona mũndũ ũcio akwendaga kũnjũraga, rĩu wĩke atĩa na ndũnagĩkua? Thank you mũno, Rĩu tige Bishop. maũndũ macio wĩnamo. Proverb chapter 24 verse 19 and 20. Na rĩa mũico, ndũkanatuge ndũgũ na mũndũ wa marakara. Ah. Chana na hawa. Chana We na tũrĩa ya kario. ũrĩtinda na mũndũ wa marakara. Marakara. Handũ ha ũthiĩ kaburi tene kaba. Ona njũragia atĩrĩrĩ, ta rĩu biũ rĩ, niĩ ndikoragwo ndĩ na thĩna wa nda hingo ciothe, no ingĩgĩa na thĩna wa nda rĩ, ndiikarĩte ũguo ng'ambie ti rĩu mũndũ atinda akĩrakario nĩ ni nakĩ, na no hau hakinya ha gwĩka ũguo, yani tindaga hau ngĩnyitana na andũ arĩa mara. Thank you mũno, Bishop. One word tũkĩrĩkĩrĩria. Thengiũ mũno. Rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ndacokia Rĩa thaa inya rĩtanarũgama, yes. Ndacokia ngatho na njuge ũũ, no nyende gũka rĩngĩ tondũ ndatakũ point ĩmwe ona ndĩnathira. No nyende kwaria ĩwe ĩngĩ na ĩwe ĩngĩ, na kũngĩhoteka tũrore twĩ hamwe, tũranie atĩrĩrĩ na mũtũme indo nyingĩ nĩgetha njigue marakara maku nĩ marĩkũ, hote gũgũteithia, tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ Bitterness. gũteithia andũ. Niĩ ndirĩhagia gũteithia mũndũ, na ndũkangora handũ ũngĩkaigua ndũkũndathima ndĩmũrathime nĩ Ngai, we onawe nĩ ũrona rĩu. Thank Ngwendaga kuga reke tũgerie gwetha kĩu gĩtũmaga mũndũ atũre mũrakaru. Njĩtagwo Bishop George Warũĩ, ngoragwo you. Naivasha. Asante. Na ngoragwo kanitha-inĩ. Ũngĩũka hau wabici, ũkwaria marakara mathire. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Thank you. Nĩ twakena. Ĩ bitterness, harĩ mũndũ ũranjĩra ona toro nĩ wagaga. Ĩ angĩ nĩ appetite. Nĩ tũkũmĩrora tondũ ciĩko imwe irekwo nĩ andũ karigwo kana no cia ũmũndũ. No nĩ tuona nĩ hana. Nĩ thengio mũno gũtwarĩra kĩondo kĩu Thank you. kĩgĩmainie thabarĩ ya wohanĩri. Ngai arotũteithia. Amen. Ĩ arotũteithia, na ithuĩ nĩ tuona tũngĩaga gũkorwo twĩ hau maũndũ marĩa tũngĩingĩria thĩinĩ wamo. Nĩguo. Ngai akũrathime mũno mũno, Bishop. Amen. Na wacoka Naivasha ũgeithanie, nĩ tũkwendete mũno. Thank you. Asanti. Niĩ ciugo cia Bishop nocio ngwĩkĩra hinya. Aria wega mũno kinya ndona tarĩ niĩ rĩu ndĩrerwo atĩ ũthiĩte ũguo na ngari, you can imagine. Ĩ atĩ ndĩrona ngari ĩrĩa ĩroka ĩkũgũthe, auga atĩrĩrĩ, we ũhuragio ihenya tondũ nĩ ũkũbuthĩra hau. Spare parts itigagwo igĩcĩvwo. Imagine hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkuũ ũtuĩkaga nothing. Thank you mũno. Ciugo cia goro. Thank you. God bless you. Njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ arĩ Friday, tũkĩinũkĩrĩria kiumia. Tuma na Bishop George Warũĩ kana wa Mũthoni, na Ngai amũrathime na ithuĩ. God bless you. Bye bye. Amen. Yes, asante sana.